singefika mahali hapa, sinema yako singekuwa mahali hapa. Amen. JCM, hallelujah. Amen. JCM, hallelujah. Amen. Tainainia mundu ucio ngimwire heho gutwara mucii we. Amen. I want you to turn to 2 or 3 people and give them a high five. Amen. Give them a high five. Amen. Salimia mtu, wawili, watatu, how, and just tell them how your week has been. Amen. And the Lord has been faithful. Amen. Alafu weke mikono yako pamoja na uinue sauti yako, tumtolee Yesu ibada ya sifa. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Amen. Hey. How was your week? Mungu amekulinda. Ule wako huko. Amen. Hata nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuwa na juma la baraka. Mungu amekuwa pamoja na sisi na ametutendea mema. Amen. Kwanza kabla nisahau, nataka niwaletee salamu za JCM na Irasirasa kule Umasaini. Pokeeni salamu zao. Amen. Turari mathaini na tutinari onaki. Yeah. Okay, toga tutinari onaki ri. Icho cirari hau tutakuria hari ithuĩ. Na tũrathĩnjĩrwo mbũri mũgwanja. Mbũri mũgwanja na tũrarĩ andũ mũgwanja kenda. Na tũrerwo tumwire andũ acio nĩ mamwendete. Bwana Yesu atukuzwe. Na rĩu acio nĩo nĩ ndĩrenda. Tacio nĩ wega. Amen. Tondũ kũndũ kũu Jesu nĩ mũingĩ mũno. Amen. Na reke ndĩmwĩre niĩ nĩ ngwenda tũtũkie andũ acio me kũndũ thĩinĩ mũno, no nĩ mendete Ngai mũno. Matũinĩire na kĩmathai. Kinya Naomi wa Frank, mena Reverend Joy Ngai na gũkũ nĩkuo metuaga. Kũu nĩ maigire itherũ thĩ, manyitanagĩria nyama ithatũ. Nyama icio tuka ngari nĩ maugaga atĩrĩrĩ, cia kũu ciĩna cama. Ndakwĩra mũciĩ ũmwe ndũrĩe nyama atinde kĩgarũrwo na cia kũu menyete hagio biũ nĩtigagwo na gathakame kanini. Na ndakwĩra twakenire irio nĩ kweherio ciehagĩrio ndũng'ũ. Aigua mathai cikiuga elo atakufa. Ndũng'ũ arĩire. Tukisoka tukiheo iria imata. Na mutangĩtikia kũndũ kũu mweri. Nyambe ndike gatuthu gũkũ tondũ ndamutigĩte ngĩthiĩ UK mena Frank. Nyambe thiĩ njikare mweri kũndũ kũu. Ngĩcoka ngĩheo ngoima ĩigano. Ndige kũmĩanĩrĩra he mũndũ ũiyaga mbũri ciakwa, reke ndige gũcianĩrĩra. Ndona ũrĩa wathikĩrĩirie we. Ine mofa atĩ ngĩcoka ngĩheo mbũri ndona oya kamũtũ. Tutiri na ndiaheirwo. Na Reverend Joy akiheo ng'ombe ya gũkama. Hau nĩho ndetĩkĩirie weka wega na weka ũru. Weka. Nĩkĩ chairman? Ithe batĩrire. Weta mĩrũbiũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu tondũ ndienda gũikara, ndĩrenda kũhunjia. Tondũ nĩ thaa thita na 40. Andũ nĩ mahũtire ngoro mũno. Na nĩ kĩrona ndagĩka nini o wamemio ũgatiga kanitha. Arĩa makũmemia magatigwo kuo. Okorwo nĩ tũragia na tũthianĩre gũkũ.
nĩ muoyo tũrenda niĩ ndikwethera nanja we wethagĩra haha atĩ niĩ ndĩroragĩre online we ũkae kũrĩa ngogo werĩ tũgũikara kũu na twahĩtũkania maitho tũkanyirana tutakaa huko hakuna mtu anatoka tũgũikara gũkũ we ũranuma na niĩ tũraikara igweri gũkũ atĩ rĩu niĩ njuge atĩ ona kanitha ĩyo ndigũcoka gũthiĩ ngũcoka kwĩrorera online werwo teng'era tũrateng'era twĩ gũkũ gũtingĩtuĩka we ũrenda kuona andũ arĩa angĩ matarĩ kanitha ĩ atĩ moimĩte kanitha no we nĩ ũrenda o Sunday ũkage gũkũ na mĩkai wĩikarĩte ũũ we nĩ ũrenda gũkũ no arĩa angĩ ũrĩa menda nja gũtirĩ ũrauma gũtirĩ ũroima wĩ gũkũ na tũtiroima tũraikara gũkũ we na niĩ na twahĩtũkania maitho tera ũcio ũngĩ ndirathi kũndũ mwĩre ona twahĩtania o haha ndĩ tũcemanie ho Sunday same time same place tũcemanie gũkũ Sunday same time same place. Bwana Yesu asifiwe. Ona inyuĩ mũtũrumaga mwĩ online ona inyuĩ mũtũrumaga mwĩ online Sunday tũcemanie thimũ-inĩ yaku same time same place tondũ ona arĩa matũrumaga mathomaga gũkũ ona rĩu marĩ o harĩa metereire mũcene gũtirĩ makoragwo haha kaĩ makĩmenyagĩra ndeto citũkũ kamamenyaga atĩ kanitha wa Gĩtinda me harĩa yaya harĩa me hau no kwambatia ikarai hau mimi ni 001 ikarai hau nginya ndĩmũhe kĩrathimo na Sunday tũcemanie same time same place andũ nĩ matindĩkire arĩa angĩ mũno we atĩ tondũ nĩ agũra njuĩrĩ njerũ ndũkwenda kũmuona kanitha nĩ gũkũ gũgĩkua tondũ ndegũkũra mũtumia ũcio nake aingĩraga kanitha atĩa ndangĩona ũrĩa aigana rĩu ndĩmũũrie atĩrĩrĩ kĩti ta ũyũ rĩ nĩ arĩ mwĩrĩ mũnene ũgwĩka atĩa no na tiwe ũrenda no korwo kĩti nĩ ageragia gũthiĩ ndakainaine no nyama cikĩerana ũyũ egwĩka atĩa we mũhĩnju rĩ iũcemete nyũmba-inĩ ya Ngai o ta itimũ o ũguo igana nake ũrĩa Ngai ahete mwĩrĩ reke ainaine o ũrĩa aigana ota tetemeke wara moko mwĩta rĩtwa rĩake ndũmwĩte tetemece ũtumia ũrĩa tetemece andũ nĩ matindĩkire arĩa angĩ na nimekuja kuona hiyo watu wanasukuma wale wengine no matiragutindika ni undu wondu maragutindika o wehere na wehera matirakwira megũkũreplace now. Bwana Yesu atukuzwe. Ni masami nĩ ndagĩtiga kũhunjia JTM mwamarehera u tondũ when creating a problem try also to create a solution. Nĩ mano atindĩka ndagĩtarĩ kamũme gũkũ nĩ akiuma wateithia atĩa because okorwo he thĩna ũrehe na solution. Nĩ makuga atumia ndigwa nĩ meteire mũno niĩ no ngĩkũne othe andigwa ũmenya harĩa ũkũmatwara na we ũndehere o ta acio rĩu ahi ĩtiguo nĩ tondũ rĩrĩ Ziba-rĩ aroiga Mephibosheth nĩ kĩonje okay nĩauga nĩ kĩonje we nĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩegwĩtwo tigai gwĩka na ũru cayagĩra ngoro cia andũ arĩa angĩ menyagĩrĩra ngoro cia andũ arĩa angĩ ũguo noguo niĩ hunjagia ũguo nĩ inyuĩ mũtarĩ mwanyita nĩ ma nĩ wakuga Nyambura ti mwege TV-inĩ werĩ ũkwenda twĩke atĩa nawe na nginya mũgambo ndũrĩ rĩu tiga thura mũgambo wĩrorere wa JCM TV
Ndio ni mutumia. Tukanatindike mundu utekwenda guthie position iyo ari. Mundu ajete office akijira tu uyu kitu uyu. Ani mundu rume okariko mundu rume araiguira uyu wirude. Atindaka tuwe kundehera kiondo haria riria kureka compassion. Ngirigwa atiriri we ni ekurugama ho ndagika icio ciothe kiti arugama. We ni ari ukiririria ucio. We no ahote gutuika mvumilivu. Tondu oka na kiondo agitoki. We ni sawa. Makoragwo uguo andu a Tanzania. Andu matiri mamenya wi mu Tanzania. Andu a Tanzania matiri ihenya. Ona taru uguo ndirauga ekuigua after ndagika ithatu. Kimundi atiriri ni mawaku akitiraga kirehaga kiondo handu hari. We wina umiriru wa kurugama hau ndagika icio. Reke ngwire na mwite u. Gutiri mundu utari bata wake. We niwe mwiti ukanyarara andu aria angi. Gutiri mundu utari bata. Taru grupu ino yothe haya. Kristo thiki Bwana asifiwe. Ayo te matindaga haha. Na riria uyu atirite ndiye ndaigua mundu ungi hakiuga oh yes nginyawe. O mundu e bata wake niwe wetiire muno ukihuthia andu aria angi. Nyihanyihia maguta guitha guiria mwitio uria andu aria angi mekaga we ndungihota gwika. Atiriri ziba tiga gwita andu cio nje nio maretio haria. Amen. Ino ndikirikiria hau. Ngai atigwe Ngai. Hi my wife. Ya leo ni mwecheche. Ndejoe ehunjo gikega rumaga nja. Bwana Yesu atukuzwe. Nake muthamaki agita Ziba ndungata iyo ya Saulu akimwira atiriri yocio Ziba riu ni etwo tikuneyo etwo kwirwo akirwo atiriri indo ciothe iria cirari cia Saulu ona cia mucii wake ni ndacihe Mefiboshethu muru wa Jonathani munene waku. Ninakushukuru umwema umwema umwema. Ninakushukuru umwema singefika mahali hapa. Ninakushukuru umwema umwema umwema. Ninakushukuru umwema singefika mahali kama sinema yako. Sinema yako Baba singefika mahali hapa. Sinema yako sinema yako Baba singekuwa mahali hapa. Amen. JCM, hallelujah. Amen. JCM, hallelujah. Amen. Taidainia mundu ucio ungi umwire heho gutwara muciewe. Amen. I want you to turn to 2 or 3 people and give them a high five. Amen. Give them a high five. Amen. Salimia mtu wawili watatu how and just tell them how your week has been. Amen. And the Lord has been faithful. Amen. Halafu weke mikono yako pamoja na uinue sauti yako, tumtolee Yesu ibada ya sifa. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Amen. Hey. How was your week? Mungu amekulinda. Ulio wako huko. Amen. Hata nami nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimekuwa na juma la baraka. Mungu amekuwa pamoja na sisi na ametutendea mema. Amen. Kwanza kabla nisahau, nataka niwaletee salamu
za JCM na Irasirasha kule Umasaini. Pokeeni salamu zao. Amen. Turari mathaini na tutinari onaki. Yeah. Okay, toga tutinari onaki ri. Icho ciarĩ hau tũtakũrĩa harĩ ithuĩ na tũrathĩnjĩrwo mbũri mũgwanja na tũrarĩ andũ kenda na tũrerwo tũmwĩre andũ acio nĩ mamwendete. Bwana Yesu atukuzwe. Na rĩu acio nĩo nĩ ndĩrenda tasio nĩ wega. Amen. Tondũ kũndũ kũu Jesu nĩ mũingĩ mũno. Amen. Na reke ndĩmwĩre niĩ nĩ ngwenda tũtũkie andũ acio me kũndũ thĩinĩ mũno no nĩ mendete Ngai mũno. Matũinĩire na kĩmathai nginya Naomi wa Frank mena Reverend Joy Ngai na gũkũ nĩkuo metuaga. Kũu nĩ maigire itherũ thĩ manyitanagĩria nyama ithatũ. Nyama icio tũka ngari nĩ maugaga atĩrĩrĩ cia kũu ciĩna cama. Ndakwĩra mũciĩ ũmwe ndũrĩe nyama atinde kĩgarũrwo na cia kũu menyete hagio biũ nĩtigagwo na gathakame kanini. Na ndakwĩra twakenire irio nĩ kweherio ciehagĩrio ndũng'ũ. Aigua mathai cikiuga elo atakufa. Ndũng'ũ arĩire tugicoka tukiheo iria imata. Kama utangĩtikia kũndũ kũu mweri nyambe ndike gatuthu gũkũ tũra ndamutigĩte ngĩthiĩ UK mena Frank nyambe thiĩ njikare mweri kũndũ kũu ngĩcoka ngĩheo ngoima ĩigano kenya ndige kũmĩanĩrĩra he mũndũ ũiyaga mbũri ciakwa reke ndige gũcianĩrĩra no rĩo thikĩrĩirie we ine mofa atĩ ngĩcoka ngĩheo mbũri ndona oya kamũtũ tũtirĩ na ndiaheirwo na Reverend Joy akiheo ng'ombe ya gũkama. Hau nĩho ndetĩkĩirie weka wega na weka ũru weka. Nĩkĩ chairman ithe batĩrire weta mĩrũbiũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu tondũ ndienda gũikara ndĩrenda kũhunjia tondũ nĩ thaa 6:40